Neo mbica ya demu ya Patel mwena wa Solai kaunti-ini ya Nakuru iraunire hwaĩ na gucungiriria hathara nene. Maĩ ma demu ĩyo magĩthiĩ na mbere gũtherera mĩena ĩtiganĩte ya itũra rĩrĩ. Kumana na ũguo, thirikari yugĩte nĩ ĩgũteithia arĩa othe mahutĩtio nĩ mũtino ũcio kũgerera kũmahingĩria marĩa marabatara o rĩrĩ marathiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria mũtũrĩre wao werũ. Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte andũ acio arĩa mahetwo ũikaro wa kahinda kĩharo-inĩ kĩa AIC hakuhĩ na Solai nĩ mekũrũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. Is on the ground. We have supplied enough food. We are providing shelter right now, and we have moved the affected families to the AIC grounds next to Solai so that we are able to take care of them. Matiang'i ningĩ augĩte thirikari nĩ ĩgũthuthuria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie demu ya Patel kuna nĩguo kũmenya na kinyi kĩrĩa kĩrathire na mbere. It's time for us to review virtually everything and figure out, is there something we ought to have done that we have not done at the moment. It's time for us to look at the structure of the private dams, because this is a private dam. Kahinda-inĩ kau Matiang'i eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũthuthuria demu ciothe bũrũri-inĩ nĩguo kuona ũrĩa citariĩ na kũrũnga ũndũ o wothe ũngĩbatarĩka, mũbango ũrĩa ũtĩtĩrithĩtio nĩ mũnini wa President William Ruto. They want to look at all the dams upstream to check the structural integrity of all those dams to be sure that we don't have a recurrence of that situation. Maya marathiĩ na mbere o rĩrĩa atongoria a ikĩro citiganĩte mathiĩte na mbere kũruta ndũmĩrĩri cia macakaya kũrũmĩrĩra mũtino ũcio. Maina wa Wairegi, Inooro TV.